Kura milioni 1,300,000 cia Kiambu nicio cigucĩrĩirie batuni ya Kenya Kwanza mũhuro wa kaunti ĩno. Twende welcome na wakinya Gĩthũngũri ũkundairia na kũhungura icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gĩthũngũri, Gatũndũ ya rũgongo na ya mũhuro na ciĩranĩro cia kwarĩra mĩbango ya kwarahũra ũrĩmi. Turenda kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return, tũthondeke mbei tũiguithanĩrie ya kahũa, ya macani na ya iria, nĩguo na gũkũ Gĩthũngũri thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ĩgitĩre kĩganda gitũ kĩa iria gĩtagwo fresha gĩtikaingĩrĩrwo nĩ mũndũ, nĩguo. These elections is about protecting our interest as poor Kenyans, to make sure that we grow our economy, protect our youth, and make sure that this nation is able to last another 100 years in harmony and unity. Ndio tumewaomba kwa heshima, kwa unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, please pigia sisi kura. Batuni ĩno ĩrĩire mũnini wa President Dagĩtarĩ William Ruto atĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩtuĩte matua ma gũkamũihũrĩria gĩkabũ gĩa kura, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcenjia mũrũgamo ũyũ thikũ 50 na kuna iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Kwa tikora tũrĩte tunajua njia, na wakati tuliingia bungeni yule mtu atutushika mkono na tukafanya maendeleo yale mnaona katika eneo yametokana na William Samoei Ruto. Kenya Kwanza under William Ruto, we have the solution to make Kenya a new state, putting our economy first ahead of individual interests. Tumejoini uratuika deputy president na William Samoei Ruto atuike president. Netoraguthaitha gũkũ ikino tũtikoragwo na thoko. Turenda Januari ĩno ĩroka gĩthomo gĩa primary na cukuru cia ndĩ nĩ kĩambure gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩhaga. Tucoke thibitarĩ tuthondeke kandi ya NHIF, andũ arĩa mena mbeca nyingĩ marĩhe mbeca nyingĩ. Atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ marathutũkanio mĩgithi-inĩ ĩno makĩimagwo mĩeke ya kwarĩria mũingĩ na njĩra ĩgwete, mehutĩire mũgithi wa mũthenya wa aramithi, ũndũ ũrĩa warire kĩharo kĩama kĩa UDA kũhoya aikari a Kiambu magathura o arĩa marũgamĩte na tigiti wakĩo. Ndũngĩthura bishop wa Anglican ũmũhe mũthuri wa Catholic, githĩ tiguo? Haha igũrũ nĩ tũraigana William Samoei Ruto mwana wa mũthĩni raũndi ĩno. Rĩu nake mũndũ akĩruta wĩra endaga gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ arĩa metĩkĩtie na ũrĩa aroiga. Githĩ mũtiakĩnyita ũrĩa ndĩroiga? Rĩu tũngĩkĩneana thirikari na tũneane andũ metĩkĩtie ũrĩa maroiga, rĩu ũndũ ũcio tũgũkorwo twĩ hamwe Ngai. Igũrũ rĩa gũteithĩrĩria gũthiminda ũritũ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu, mũtirithia wa mũnini wa President Dagĩtarĩ William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Rigathi wa Gachagua anyitĩrĩire atĩ ena wendi na ũhoti wa gũtongoria bũrũri wa ngema mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kĩganjo, Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.